Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni hindi twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira muhunjia na muhunjia wakwa nirikite kuingira thiini wa studio etagwo Reverend Simon Kimani ni kuma kuria mwena wa Rwaka na ni atuikite wa kirathimo muno kwa ihinda riria anoka guku mitambo-ini ya Gikuyu TV no muthi uyu muthenya uria turabatara muno kana ihinda riria turabatara muno kuheo kirigiriro na mwihoko ni njui ni okite na kiugo giaku gia kuhe mwihoko na ni njui ati tukirikiriria no ri menya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tabarira ni gukenga Sunday edition nie nanie Geto Makubi Pilot nake Reverend Simon haha no kumunyita ugeni riu nigetha atugeithie tumenyane nake makiria na agicokia gitwire ndumiriri iria enayo muthenya wa umuthi wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Reverend, yes, no ageithika ndagitheka riu umuthi thiku ici no tukirite tuiganagire oro uguo agia tugitie mawatho na mitaratara iria turakiheo ni CS witũ wa health nigetha tukigerie gukionia andu aria angi na tugiteithiririe kwaga gutambia murimu uyu niguo no tugakihoka Ngai maundu mothe no mekwagira maundu ni mekwagira tondu Ngai ni waikarire giti giake niguo ni arathamaka amen. Ngehoka Rwaka ni kwega Rwaka ni kwega Ngai ni aturathimite iyo no korwo for the last 2 Sundays tugithomeire micii niguo yes na koguo riu ona gutire guthie ona uri uthiaga hihi ukihoera andu gatagati ka wiki nie ndirathie na ndui tutigiretio kuhoya tugiretio gukorwo na gathering na religious gathering ya andu aingi niguo no riu nie ndirathie kwa mundu umwe kana eri uguo mundu umwe eri uguo andu ni maroka kunyona na tukahoya na tukaragia yes ni undu mwega kena muno na ngaicokia ngatho ni tondu wa gutucerera muthenya wa umuthi na gwenda wambe urore kamera yaku geithia mwiroreri ucoke ukimwire kuri uhunjagia no gitutaririe haria kanitha uri amen. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu njitagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia na kanitha witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry na tukoragwo mwena wa Rwaka. Ungienda guka kanitha-ini gwitu ukuhamba ngari haria irima ria Koja iria igeraga route 114 wahituka Rwaka ukiambata na Limuru ukuga uigirwo handu hetagwo Gacarage Junction na kanitha witu urio hau barabara-ini na ukiuma na Limuru ukuhamba ngari iria ciukaga Rwaka wahituka tauni ya Ndenderu ugucuka stage iyo ingi niyo itagwo Gacarage Junction na kanitha witu uri hau barabara-ini na nindakunyita ugeni riria tiga tariu kanitha ihingitwo riria citahingitwo tukoragwo na deliverance iria twika every Thursday o yothe ya wiki na ya mweri kuma thaa 10 nginya thinacara na nuthu na muthenya wa Tuesday ni nyonaga andu kuma thaa 5 cia muthenya nginya thaa 9 kana thaa 10 nginya thaa 9 cia muthenya no nindakunyita ugeni Sunday twambagia githomo thaa 3 nginya thaa 7 na nuthu amen. Thengi muno mutungatiri na aria tukwambiriria tutanaingira kiugo-ini ri tukwambiriria o maundu maria mari ku thiini wa bururi witu wa Kenya ni tondu kuri andu magerire maundu maritu muno kuma hindi ria virus ino ya corona yokire bururi-ini wa Kenya ni tondu makambuni maingi ni mahingire wira kawa maingi kana mawira maingi ni mahingirwo no ecoka gagikora atiriri ona kuri andu angi ati o marathukuma ithaa ria hwaini kuri andu matwaraga indo makara kuria barabara-ini na marathukuma ithaa ria hwaini tondu niguo marathia makaiga miariro yao nigetha andu makiinuka ri mamagurire riu ithaa riu ria hwaini niguo gwikiritwo curfew ati mundu akorwo ari nyumba by thaa 1 cia hwaini koguo akona atiriri andu aingi mena thina muingi muno na maragitinda o nyumba matari na kundu gwa guthii koguo ni marabatara mwihoko na kirigiriro ni undu uriku kana ni kiugo kiriku ungihe andu aria othe matari na mwihoko na kirigiriro iguru rigie coronavirus? Okay, undu uria wa mbere ingienda kuga ni atiriri
uhoro wa woguo uraiga kuria na andu kugia na kindu gia gutwarithia muturire na mbere. Wa mbere no nyende kumera he kiugo giokire thiini wakwa riria ndaiguire uhoro ucio. Wa mbere no menye andu no nyende andu mamenye atiriri mawira maria turutaga biashara na kwandikwo kuria twandikitwo ri ni muberethi njuge ni channel no source itu ikoragwo iri Ngai na koguo ni atiriri njuge atiriri na source itu tihutie na niyo Ngai niguo koguo ni atiriri tariu thitima iria cie guku turi tungithukia wiring guku na tutihutĩtie haria thitima ciumaga ri hena possibility ati thitima icio no cicoke ona ihenya niguo tondu twahota guthukio wiring no tutinahutia kihumo na no njuge atiriri kihumo kana source ya miturire itu ni Ngai mawira maria turutaga is just a channel is just a medium niguo na njuge atiriri ona channel ingehutio ri muberethi ungehutio ri na kihumo gitihutĩtio ri njuge ati ithuĩ no tuguthie na mbere na kuria na guthie na mbere na muturire niguo undu ũngĩ nĩ atĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩndũ mwari chapter 22 riria Ibrahimu erirwo athie akarute mwana wake igongona wa mumwe ni Ngai na Ngai endaga kuona wĩtĩkio wake. Biblia yugaga atiriri riria athire hau ri ndari na ndurume no ni ahaririria kigongona na riria endaga gu sacrifice mwana ri muraika akimunyita ndaga niguo ndiraria na ihenya ndaga sacrifice mwana na Ngai akionera Ngai agi provide ndurume ya kurutwo igongona niguo na hau ni horitwa Jehova Jireh yaimire uguo tuhoyaga Ngai muheani na Ngai uria uheanaga kiria gibatarainie niguo undu ungi Matthew chapter 6 okoro-ini ucio Mathayo 6 yuga atiriri nyoni cia riera-ini ri itihandaga na itigaga makumbi niguo no Ngai ni mwihokeku ni aciheaga gia kuria oro muthenya niguo uguo ni kuga atiriri mundu no ahingwo akuite breni ya mutu wa ng'ombe ona ungiuka na kihato kiriku uhate no ugutigia irio cia nyoni niguo ndungihota kuhata uhate kinya irio cia nyoni koguo ni ati Biblia kaiga atiriri hau ati ithuiri tukiri bata gwitu nyoni tuingi no akinyita riu itihandaga na itigaga makumbi kuo ni atiriri hari ona mwihoko thiini wa Mwathani tondu nduriaga wira ucio onoko ni urutaga ri tiguo ukuheaga kiria uriaga Ngai niwe source ya kiria turiaga na kiria tungihota gu support miturire itu naki niguo koguo ni atiriri hari ona mwihoko thiini wa Mwathani na andu mehoke Ngai na Ngai ni twibata gwitu nyoni tuingi Ngai ni gutiri mundu wihokete Ngai na wina witikio hari Ngai ukurarira niguo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thank you muno na kiugo kiega muno radio ndo ingiongerera na ni njui he mundu guthaici waigua ni iganira na igua ni agia na mwihoko na ni agia na kirigiriro kia muturire na muthenya wa mothe ni njui wina ndumiriri utureheire goko wa Eko TV nigio ingienda tuko tukigayana na mwiroreri niguo niguo ndina ndumiriri iria Mwathani ahete na nitukuhoya Jehova Ngai nitwagucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi twahoya Ngai uturathime kiumia giki kia mbere kia mweri wena twahoya wega waku utukinyirire twahoya Mwathani uturathime ona ndagika eno kuhitukira kiugo giaku na ithwe utuhuthire ta ndungata ciaku ni undu wa ugoci wa ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twitikia amen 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 wa mbere ndina ndumiriri ngwaria na ihenya tondu ni ta ndumiriri igiri njuge atiriri wa mbere ri ndĩrenda kwaria uhoro wa coronavirus kana COVID-19 murimu uyu umirite na njuge atiriri murimu uyu ukite ri njuge number 1 ni ngwenda gu correct njuge ati wa mbere ti itwiro ria Ngai ti judgment ya Ngai undu ucio ni ngwenda kuga uguo na njuge COVID-19 ni murimu umete kuma kuri uthamaki wa nduma ni murimu uthondeketwo ni shaitani no karehwo kuri andu riu na njuge atiriri ni tuwi wega muno mission ya shaitani uria kiugo kiugaga thiini wa Johana 10:10 yuga atiriri muici ndokaga ni undu wa undu ungi tiga aiye
onuhe no rage niguo no o hau vasi yo ekaiga atiriri ikumi ati no Jesu okire niguo tugie na muoyo na tugie naguo muno niguo uguo ni atiriri jugi atiriri tondu COVID-19 murimu uyu ni umite kuri shaitani na ti twiro ria Ngai wa mbere kuri andu a Ngai Biblia yuga atiriri thiini wa Roma 8:1 gutire gutwirwo kuri andu aria me thiini wa Kristo Jesu uguo andu a Ngai thaici Ngai ndaikarire giti gia itwiro Ngai aikarire giti gia tha ciake na tutikaheneke ni shaitani tondu ni tuku lose focus agwiciria ati ni itwiro ria Ngai turagera thiini wario na gutire gutwirwo kuri andu aria me thiini wa Ngai ihinda ria gutwirwo ritikinyite na jugi atiriri uko ni murimu umite kuri shaitani undu uria kwenda kuga ni atiriri jugi ati tondu ni murimu umite kuri shaitani ri number 1 shaitani arenda kuiya andu na njira iriku shaitani tutanakinya ha kuraga shaitani arenda kuiya andu meherie mwihoko hari mwathani andu matuike so desperate na riu nikio news iria turaigwa oro muthenya ni cia kuguoyohia ni cia gutuma andu magie na guoya na andu magie na guoya tondu riria mundu agia na guoya witikio ndakoragwo na witikio niguo tondu guoya na witikio itingeikara rumu imwe ni njaragia Ngai goguo riria mundu etigira ri na eheragia mwihoko wake hari Ngai uguo ni kuga atiriri wa mbere shaitani arenda kuiya andu eherie ngoro cia andu magnify COVID-19 murimu uyu maunenehie gukira Ngai na niguo matuike so desperate na frustrated na ke Ngai ehere tondu Ngai angiona andu matiramwihoka ni ku withdrawaga jugi atiriri number 1 kuiya andu na kuhitukira njira iyo mwihoko wao na kirigiriro kiao akiye kuma hari Ngai njira ingi kunuha ni tuya shaitani ni arono ni onuhite wa mbere economy andu maraiga ni guthie thi na economy ya Kenya Ngai ni ekumihuti guthie thi thiini wa ritwa ria Jesu ni turahoya uguo no ni atiriri okite niguo onuhe na niguo orage ni tui shaitani COVID-19 wa mbere ni murimu umite kuri shaitani wa kuraga andu shaitani arenda kuraga andu na handu hothe hena andu marakua kwa wingi wa mbere tukwendwo tumenye ni shaitani handu hothe ukikona mass destruction kana mass deaths andu marakua kwa njira ya wingi ni shaitani so jarie jugi ogo jugi atiriri number 1 ni twiritwo ni turarumirira watho wa thirikari wa gwithamba moko na go keep distance na maundu macio mothe no ni atiriri he nondu instruction nayo ya Ngai ni riku ni turathikira ya thirikari ni wega andu mamenye ona Ngai ena instruction iria arera andu turethamba moko na tuga keep distance niguo tunange turerwo atia niguo tunange cycle iyo niguo murimu uyu ndugathie na mbere na gutherema muno nake Ngai he nondu uria araiga na ni tuyu wega muno ni thiini wa 2 Chronicles chapter 7 muhari wa 14 agucokerithia mathani wa keri maundu ma matuko ma tene wa keri mugwanja muhari wa 14 ati Biblia iraiga atiriri ici nicio interaction cia Ngai andu aria metanitio na ritwa riakwa ti andu othe haha Ngai ni atuika specific na andu aria metanitio na ritwa riake Biblia iraiga atiriri mangikenyihia mahoe na magaruruke matigane na mithiire yao ya waganu Ngai ni akamaigua kuma matuini na ni akahingura dirisha na mirango ya iguru na ni akahonia bururi wao so ni kuga atiriri Ngai ena andu aria metanitio na ritwa ria mwathani ithuĩ ni ithuĩ twina kihonia gia bururi na ni ithuĩ twina kihonia gia thi yothe turahite Ngai arenda tumucokerere Ngai arenda twinyihie kwinyihia ni kuga atia kwinyihia ni kuga atiriri tuhote kuigua kumenya instructions cia Ngai na tuhote kurumirira uguo Ngai arenda letter to letter and word to word tuhote kurumirira uguo kuu nikuo kwinyihia
na undu ungi ni atiriri tuhoe ti mundu wothe ungihoya Ngai amuigue no Ngai araiga ha ni andu aria metanite ona ritwa riake mangikenyihia mahoe Ngai ni akamaigua kuma matu-ini na matigane na mithire yao ya waganu. Number 1 ni kwenda njugi atiriri okoro kuri andu mehitie ndui ni andu amatathikagira watho wa Ngai na nikio ndiraiga atiriri titwiro ati Ngai titwiro rikuo na njugi atiriri Ngai arenda andu ake mamucokere matigane na mithire yao ya waganu tondu kuri ona andu ahonoku aria shaitani akiyite ngoro cia wesi ni ahonoku no kwi maundu mareka matari magukenia Ngai njugi atiriri icio nicio instructions cia Ngai niguo horo uyu ukinye muico niguo Ngai eherie muthiro uyu wi thiini wa thi yothe na njuge undu uria muno Ngai arenda hari andu ake ni andu mamucokerere. Wa mbere gutire mundu wi guku thi utari guku ahingie gitumi kia Ngai na andu riu ni matiganire na kuhingia gitumi kia Ngai magithie gwetha mbeca magithie makiambiriria kurutira miturire no wira muno gukira uria mareciria kuhingia gitumi kia Ngai kiria gitumite Ngai amaige guku thi na Ngai ni arenda tucokerere kuhingia gitumi giake ni kuhunjia injiri andu magaruruke na mamumenye gitumi giake ni atiriri wi guku thi witake Musa Ngai atumire aciarwo eta mukuri Ngai amuhuthire gukura ciana cia Isiraeli kuma bururi wa Kombo. Number 2 no Jeremia Ngai amwe utanagia kuo thiini wa nda ya mamu wanyu thiini wa Jeremia 1 muhari wa 4 ati ni ndakui ngiguthura ngiguitiriria maguta utuike munabii wa kuri mabururi maingi yani gutire mundu wi guku thi utari gitumi kia Ngai. Ninge Biblia yuga atiriri ati ithuiri auge kuga our citizenship is in heaven ithuĩ gũkũ thĩ ũraiya witũ rĩ kana ithuĩ tũrĩ a matu-inĩ gũkũ thĩ rĩ tũrĩage gũkũ thĩ tũkĩte tũhingie gĩtũmi kĩna tũcoke bũrũri ũrĩa wĩ witũ tondu bururi uria wi witu ni matu-ini ti guku thi yugaga giikaro gitu ki matu-ini giikaro gitu ki matu-ini giikaro gitu no reke tuge bururi giikaro gitu ki matu-ini kana uraiya witu tutire raiya guku thi niguo turi raiya a matu-ini no tukite guku thi niguo tuhingie gitumi kia Ngai. So Ngai ni arenda andu macokerere kuhingia gitumi giake tondu andu ni morire kuhingia gitumi kia Ngai na umenye atiriri mundu ena ngurani na nyamu tariu nyamu ni iciaragwo ikarerwo ikahikania igaciara ciana icio igacirera ciakinya handu hana igacingata na cigethe miturire yao ni mundu ri ena gitumi kia Ngai tutikihana nyamu niguo koguo tutingitura ati guku thi no kurera na gwetha guikara miturire miega no mwaka tumenye twi guku tuhingie gitumi kia Ngai. Amen. Ucio ni mo ujumbe wakwa wa mbere. Tuthio akere nigetha tuhote gutwarana na mathaa na mahinda. Niguo. Message ire ndinayo yake ni riri. Uyu ni mweri wa wena. Na mweri wena ri ni turirikanaga uhoro wa gukua kwa Jesu Kristo. Uhoro wa kwambo na gukua kwa Jesu Kristo niguo tondu riu iyo niyo base ya witikio witu andu aria othe metikitie Kristo Jesu wira wa mutharaba ucio niguo base ya maundu mothe maitu na njugi ati niguo tuthome kiugo tutigakirwo tukire twarutira tutigathoma ona riu no turakut no turaria kiugo njugi ati riri tukiririkana mweri uyu niguo turirikanaga uhoro ucio wa gukua na kuriuka kwa mwathani Jesu Kristo na njugi atiriri tukiririkana uhoro ucio ri kwi maundu mabatie gwikika miturire-ini itu tondu gikuo kia Jesu Kristo maundu mothe undu wothe Jesu agerire thiini waguo hari angigakinya kwambo gwake gukua kuriuka ona ciugo iria ciothe aririe ciari na mini
meaning miturire-ini ya andu aria ahonoku ni mwathani angigatuhe mahinda ni turithie tukiroraga maundu macio one by one tondu ni maundu maingi na ni uhoro tungithoma ihinda riraihu muno no ni atiriri anjuge atiriri wa mbere gikuo kia Jesu Kristo ri kiari gia gutukura mutharaba-ini kiari gia gutukura mutharaba kiari gia gutukura kiari gia ukuri witu deliverance ya miturire itu tuthome kiugo niguo turikie Petro wa mbere ibuku ria Petro wa mbere muhari wa 18 Petro wa mbere cigana imwe chapter 1 muhari wa 18 ikaiga atiriri ni tondu ni muwi kiria kiarihirwo nigetha muohorwo kuma miturire-ini iria mwatigeirwo ni maithe manyu inyue mutiariheirwo thiri na kindu ta thahabu kana fedha iria ingithuka. Mwari wa 19 ukaiga atiriri mwariheirwo na igongona riri goro ria Kristo we mwene uria wahanaga gaturume gatari na kaugu kana karoro. Amen. Amen. Biblia iraiga ati ni twakurirwo na kiria twakurirwo nakio tindo ithiraga ta thahabu na fedha niguo no ni thakame ya Jesu Kristo iria itari kameni kana kaugu. Uhoro wa gikuo kia Jesu mutharaba-ini ni gutukura kuma kuri ukombo wothe wa shaitani no ukombo uria twatigeirwo ni maithe maitu no ukombo wothe wa shaitani. Koguo ni atiriri tukiririkana uhoro wa kuriuka kwa gukua kwa Jesu Kristo na kuriuka ri ni wega tumenye atiriri hinya ucio wa gutukura ri tukiririkana uhoro uyu no uraruta wira thiini wa miturire itu niguo na hinya ucio wa gutukura kuma kuri mathina mothe na kuma kuri minyamaro yothe tondu uhoro wa ukuri witu ni waruteirwo thogora na thogora uria waruteirwo ri thogora ucio ndungi depreciate niguo nikio Biblia yaiga ati tindo iria ithukaga ndungithie thi thogora ucio no itari ungikorwo wagurire mugunda miaka 20 thogora ni wambatirire niguo riu thogora wa Jesu Kristo uria turuteire ri wari umwe na wa kuigana wari umwe na wa kuigana nduri hindi ungi depreciate ati gutuike ni turabatara kurutirwo thogora ungi niguo tukurwo na koguo ni undu wa kwihoka wira uria Jesu arutire mutharaba-ini ri na ni undu witu ri ni tu hinya ucio wa ukuri no ukinyirire miturire itu na no tuohorwo na tukurwo kuma kuri mathina mothe no kombo wothe wa shaitani noguo niguo ikienda mutu iroreri amenye tukiririkana mweri uyu ri turaririkana thogora uria Jesu arutire ni undu witu niguo na koguo ni atiriri tukiririkana ri hinya ucio wa gutukuna na gututigithukania na mathina mothe ri no uraruta wira na hinya ucio ndunyihanyihite uria wari niguo uguo noguo uri na wina uhoti na hinya ucio wina uhoti wa guturuta kuri mathina mothe ona uhoro wa COVID-19 ni ndiretikia ati mweri uyu ri uyu gukorwo wi mweri uria wa muico niguo na ndikuga mweri uyu ni uguthira nie ni ndiretikia ati COVID-19 tondu ni roho wa shaitani na nikio ingienda kwira mutu iroreri mundu wothe muhonoku thaici urabatara gukorwo ukihoya ukingethanira na daimono eno ireita COVID-19 tondu twitwiro ria Ngai ni daimono itumitwo kuma thamaki wa nduma ukingethanira na shaitani eno na daimono eno iretwo COVID-19 mundu wa Ngai urabatara kungethanira nayo kimenyaga wi mwe hinya na uhoti wa kungethanira nayo na kumitoria thiini wa ritwa ria Jesu noguo niguo ikienda mutu iroreri amenye andu aria othe ahonoku ihinda riri ni ihinda ritu ria kurugama na hinya na uhoti uria tuhetwo ni mwathani Jesu twambiririe gubinga daimono eno na twambiririe kurwa nayo na tumitorie tondu ni tuhetwo hinya na wathani ni mwathani Jesu na njuge atiriri mundu wothe wi thiini wa Kristo Jesu na mundu wothe warutirwo thogora ni mwathani thogora
thogora ucio utari wa guthira na thogora ucio munene oguo njugi atiriri murimu uyu ndugukuona as long as witikio waku wihe mwathani Jesu murimu uyu ndugukuona tondu muthiro uria wokite thiini wa ihinda ria Amisiri na ciana cia Isiraeli waninirie wa Misiri tu ndwahutirie andu a Ngai na koguo ni atiriri mundu wothe wina witikio hari mwathani Jesu nie ni njetikitie tondu Biblia iranjira muturire wakwa uhithitwo thiini wa Kristo Jesu na Kristo Jesu ahithitwo thiini wa Ngai nie ni ndiretikia COVID-19 ndinginyona riu tiga uguo ona tungitukana na mundu wina ndiri na hinya wa kuingira muturire-ini wakwa onoko ni ndirakigitira ni ndireka maundu macio tondu ni kuri maundu ma mwiri na ma kiroho na andu matigatukanie maundu macio ona COVID-19 itari kuo ungiaga kuiga utheru kwi mirimu igukunyita kwi mirimu igukunyita so kwi maundu ma mwiri na kwi maundu ma kiroho no atiriri ni ndiretikia atiriri ni ndiretikia atiriri COVID-19 ndinginyona no mundu wothe wina itikio hari mwathani Jesu no retikia thogora uria Jesu arutire mutharabai-ini na ni tuwi thogora umwe Jesu arutire ahurirwo iboko 38 iria ciarugamiririre ahurirwo na giboko kinjaga no giboko kinjaga ni kuga ati kiohereirwo cuma kiohereirwo tunyamu twa cuma aguthagwo guo gikaingira nyama-ini cia mwiri wake iboko 38 ciarugamirire mirimu iria yarwaragwo hindi iyo na iria irarwarwo riu na iria ikarwarwo koguo ni kwenda andu mamenye uguo thogora umwe arihire wira umwe arutire mutharabai-ini niguo tuhonage na gutiri ati mirimu specific ati twerirwo tukahona uyu tuhonage uyu kana ki ni mirimu yothe nginya COVID-19 tondu ni daimono yes ni ndakena ni tondu kiria tungimaririkania no muhari ucio wa 19 ati mwarihirwo na igongona riri goro ria Kristo we mwene uria wahanaga gaturume gatari na kaugo kana karoro koguo oguo atwira ni atiriri ati thogora twarutiirwo ri yes ndugwaga ndugwithagia bei ati koroni ta uria ngari njeru ungigura ucoke kumiendia ati tondu ni ikarite miaka 2-3 ikorwo thogora ni uthiete thi koguo wa Jesu Kristo nduthiaga thi na koguo uria aturihiire thogora ni undu wa mirimu yothe ni iria yararagwo hindi iyo iria ikoretwo ikirwarwo ona iria ikarwarwo niguo koguo mundu ni wega akamenyaga atiriri uhonetio urihiirwo thogora wa kuhonio ona utarwarite yes wow ni ndumiriri njega muno na kiugo kiega muno gia gutumiriria na gia gutuhe mwihoko makiria ihinda tariri mweri uyu wa ina uyu tukunguyagira Bathaka na ni njui andu ni magia na mwihoko na kirigiriro mutungatiri tukirikiriria no nyende guturirikanie o ringi kanitha wiha no kiririkanie andu uramona mithenya iriku amen kanitha itu wa mbere witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry kanitha ucio witu wirwaka handu hetagwo Gacarage Junction na ni ungienda guka kanitha-ini gwitu ugithie na ngari cia barabara public means uguthi haria irima ria Koja woe ngari iria igeraga 114 route 114 na wahituka Rwaka ukuga wigirwo handu hetagwo Gacarage Junction we hau ungiuria kanitha wa God of Wonders kana o hau ukuigirwo uri kibau kirio hau barabara-ini na kanitha witu wi hau ukiumana Limuru otaguo wahituka Ndenderu ugiuka Rwaka ukumira wahituka Ndenderu stage iyo ingi itagwo Gacarage Junction ukuga wigirwo hau na ihinda riri gutari na uhoro wa guthie kanitha wa mbere ni turi page ya Facebook iria ndirahunjiria andu kuhitukira yo itagwo God of Wonders God of Wonders Church God of Wonders Church dash Gwem God of Wonders Church dash Gwem na page yo ni ndirahunjiria andu thiini wayo undu ungi ni ndirona andu kuma wairi Tuesday yothe kuma thaa 5 nginya thaa 9 cia muthenya ni turaria andu na ndiramahoera 1-1 na Ngai ni mwihokeku thengi muno mutungatiri nigetha tuhinge na mahoya mundu hihi ungienda gukorwo akiaraniria nawe ni gututeithia na namba ya thimu niguo namba yakwa ya thimu ni 0724 457
400. 0724 457 400. Amen. Thengi muno mutungatiri ni ndakena uria ndaigua wega muno na ndiramenya nginya uria uratwirorera aigua wega makiria ni tondu ni agia na mwihoko na ni agia na kirigiriro na ni amenya ati we etanitio na Ngai na beti wa gukua ti wa kuninwo ni coronavirus ni tondu ni etanitio na Ngai na ri no nyende tuhingira na mahoya niguo rekei tuhoe. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni turagutia na tugakwambararia. We niwe Ngai na gutire na Ngai ungi tawe. We niwe wambararite iguru ria mahinya na iguru ria mothamaki mothe. Thengio muthamaki wa thamaki. Mwathani ni turahoera bururi wa Kenya na mabururi mothe ma thi maria ma affectetwo ni murimu uyu wa coronavirus. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni turaregana na coronavirus thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni turamenya uyu ni roho kuma uthamaki-ini wa nduma. Coronavirus ni turakwariria turagwatha uhotwo thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na coronavirus ni turakumburira ndukuraga andu especially Africa, ndukuraga andu Kenya thiini wa ritwa ria Jesu. Twagwatha uthire na ukinye mwisho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni twagutia na ni twakwambararia. Jehova Ngai we niwe turambararia iguru ria bururi witu Kenya na tukadecree Kenya ndiko andu angi matigukua ni undu wa coronavirus thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni turakwambararia thiini wa bururi uyu. Mwathani tukaiga we niwe rwimbo rwitu na tutikoina coronavirus ringi, tutikoina rwimbo rwa coronavirus. We niwe turambararia na tukaiga we niwe rwimbo rwitu oro muthenya na twatha coronavirus ikinye mwisho thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Mwathani ni undu wa andu aku uria wothe utete mwihoko ndamuhoera kugia na mwihoko thiini wa ritwa ria Jesu. Ari othe mena magigereirwo ni daimono ya gwitigira na kugia na guoya, roho wa guoya ni ndakuingata uma miturire-ini ya andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni twiga handu wa kugia na guoya andu magie na witikio wa gwitikia Jehova Ngai ni undu wa ugitiri wa miturire yao na provision ya miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ni twakwambararia na ni twagutugia twahoera ari othe arwaru mahone thiini wa ritwa ria Jesu. Ari othe Mwathani marenda umaringire kiama ona riu no uraringa kiama. Twahoya Mwathani umaringire kiama no matheremie thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia muno Ngai na ni twakwambararia oya ugoci wothe Ngai na woe gitio. Twadecree andu matigukua na twadecree kwina thayu na kwina ugitiri kuri andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia na ni twakwambararia thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. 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 Thengi muno mutungatiri Ngai wa moya kurathime na idaringi rioneka no ugoka guku gwa TV ni tondu ndu heanaga ndumiriri njega no gatuma andu magia na mwihoko. Amen. Ngai akurathime ongeithanie kuria rwaka. Amen. Ngai akurathime muno onawe na rathime Gikuyu TV. Amen. Amen. Thank you mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho tondu waguo wetikira gutwirorera ni njui no wagia na mwihoko na kirigiriro na wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni ndiro ndungi no kumira riu ngumira tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa tabarire ingi ya gukenga handu-ini ha Sampak Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na Sunday ya kirathimo. Ngai wa moyo arokugitira.